Sorry, we cannot hear you. Thank you. Giikaro gĩa kerĩ gĩa kamiti ya hamwe ya bunge ya bururi na seneti ĩgiĩ watho na kihoto nĩ gĩthiire na mbere kungania mawoni ma muingi megiĩ mutaratara wa watho wa gutabania mogaruruku gatiba-inĩ wa BBI na kuria mamũkĩrire mawoni kuma kũrĩ ikundi itiganĩte nyingĩ ikihinyĩrĩria ũnyiti mbaru wacio kũrĩ BBI. Yes, Honorable Chairman and other honorable members. Na wa kwĩyumĩria uma mũrũgamo mũrũrũ ũrĩa ũrekereirio nĩ gĩkundi kĩa mawakiri a Ufungamano Forum gĩtongoretio nĩ wakiri Kibe Muigai, kuria hinyĩrĩirie bata wa gũkorwo na mweke wa gutabaniria mutaratara ũyũ mogaruruku thutha wa mawoni maya ma muingi. The courts have been consistent that public participation should not be cosmetic. If you listen views of the public and the views of the public make sense, there must be a provision. And in the popular initiative, if this provision is not expressed, it is important either the referendum bill or by a proper reading of the Constitution, a mechanism be provided for that to be able to take place. Kwa ihinda kamiti ĩno ĩkoretwo ĩkĩhinyĩrĩria gũtirĩ na mweke wothe wa gũtabaniria BBI mogaruruku na thengia wa kũngania mawoni ma muingi. Ũndũ ũrĩa wakiri Kibe Muigai ateanĩirie akiuga kũringana na watho mawoni ma muingi no nginya makuruhanio mbere ya mutaratara wothe ũtemanĩtio bunge-inĩ. Ũndũ ũrĩa onekire gũcenjia mĩrũgamo ya maseneta na bunge kamiti-ini ĩno arĩa mendire agacoka rũciũ gũthathaũra mũrũgamo ũyũ ona makĩria. So my view is that the public participation must change the views if that would be necessary. I will pause there, but my view is that it cannot be in vain, because if we came and gave views and at the end of the day it doesn't count for anything, we could as well not have given the views. So we prepared that on the basis that if we point out to reasonable gentlemen of this committee who are learned in the law, it is possible that a comma or a sentence, a few things might change. It is in that spirit, therefore, that we are speaking. It must go intact as a bill now, the way it came to Parliament from the county governments. So we have no role, we have no jurisdiction, we have no mandate to change even a comma or anything. I'd beseech you that we give as much latitude as possible, so long as the views are on the bill. Whether we can reject or pass it, and Mr. Chairman, I would urge you, there's going to be a debate that we're going to have at a certain stage, whether or not we can amend the bill. I think we are going to make that decision as a committee. Matters that we want to converse, this committee cannot change the bill. Bill is piloted by the two promoters. Ikundi ingĩ itiganĩte arĩ hamwe na arĩa marũĩrĩire wĩyathi wa bũrũri ũyũ wa mau ciama cia Wiper na maendeleo chap na ikundi cia mbeũ njĩthĩ na atumia nĩ ineanire mawoni mao kũrĩ kamĩtĩ ĩno gũkũ othe makĩanĩrĩra ũnyiti mbaru wao kũrĩ riboti ĩno ya BBI. And what I have seen Parliament failing consistently is not enacting the 2/3 gender rule. And if that means we go for a referendum, that is something I would totally support as a young person. Kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka bũrũri-inĩ IEBC nĩ ĩtanyĩtwo gũgĩkinyia mbere ya kamĩtĩ ĩno mũthenya wa rũciũ gũtarĩria mũrũgamo wao. Asante sana. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya.